Wale bodaboda wote walinyang'anywa pikipiki zao na wakalipishwa pesa ambayo sio halali. Waende wachukue pikipiki zao kutoka police station na warudishiwe pesa yao, kwa sababu ni wafanyabiashara ambao wanafanya biashara halali. Mĩario ĩno ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ mwena wa Ngara gũkũ Nairobi akĩũria atwarithia a bodaboda magĩre nduthi ciao iria cianyitirwo na macokerio mbeca ciao nĩyo yonekanĩte kũrakaria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Korogocho gũkũ Nairobi. Na kwenzetu wale ambao wako hapa, munakuja munadanganywa ati bodaboda serikali haitaki. Sisi hatuna shida na mfanyabiashara wa haki. Rĩu Uhuru akĩanĩrĩra atĩ ica ikuhĩ nĩ egũthagania mũcemanio na atwarithia a bodaboda nĩguo marĩrĩrie mĩtaratara ya kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. Na hivi karibuni tutakuwa na mkutano na nyinyi vijana wa bodaboda. Tunaelewana? Tupange mikakati ya vile kazi itafanywa, tufuate sheria, tuheshimu wakina mama wetu, tuheshimu wazee wetu, wewe upate pesa yako, kila mtu afurahie. Uhuru ningĩ nĩokereirie ateti arĩa makoretwo makĩhũthĩra mũngũrũrio ũrĩa ũrathiaga na mbere wa nduthi nĩguo megune kĩũteti, akiuga mĩario no kĩhonia angĩkorwo sekta ĩno nĩ kũrũngara. Wale ambao wanataka kutumia mambo haya for cheap politics, tafadhali njooni tufanye kazi ambayo itasaidia hawa vijana wawe na biashara ya kudumu. Uhuru nĩoigire ona gũtuĩka matirĩ na itanya rĩa kũhinyĩrĩria atwarithia a bodaboda no mũhaka sekta ĩno ĩramatwo kũringana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Lakini jameni, there must be order. Jameni, there must be order. Hakuna nchi ambayo haina order. Ihinda-inĩ rĩu Uhuru nĩoire kanya kau kũhũrĩra marebe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, gũkũ akĩũria aikari icigo icio makeyumĩria kwa ũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mamũthure, kuona nĩwe wĩna kĩoneki kĩa mathĩna ngũrani marĩa magũmĩire aikari a Nairobi. Tutashikilia baba na Azimio mkono. Nione tena kwa mikono, nione. Oho Uhuru oigĩte Odinga nowe angĩhokera kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ambĩrĩirie na kũgacĩrithia ũrũmwe wa bũrũri. Tunakubali ya kwamba kazi ndio itaendelea. Tunakubaliana ya kwamba umoja na amani ndio itadumu. Mimi nasema hapo ndipo niko katikati. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.